ingivio he mundu ngithi kwira mathira makwa kwira na ndina makwa maige ukira mau koguo reke tugeithio ni Pastor Jane. Niĩ nĩ ndageithĩka mũno mũthikĩrĩria na makĩria mothe gacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ona ningĩ nĩ ũndũ wa Kameme FM nĩ kamwe kake tũheaga. Thank you so much. Gagũkĩrũgamia mĩciĩ. Asante sana, karibu Pastor Julius. Yes sir. Kwenu atia? Tina kauru St. Paul. Ndaka na gukuona. Trio kuwega. Na Ngai nĩ atumenyereire. Wonderful. Na tugagicokia ngatho nĩ kamwe kagagwa kamĩciĩ. Asante sana. Na gatumwongeire mũthuri etagwo Ngotho. Wanja araigire mũrie keki yake harĩ ũguo autaga wĩra kũrĩa Clean Shelf. Okay. Aiga mwaka mwena kĩengĩ Clean Shelf ĩrĩkũ? Ya Shujaa. Okay. Aiga nĩ ũmũthĩ nĩ ũkũgũra kĩrĩa mũkũrĩa. Okay. Keki ile nginyo nĩ tũkũmĩkĩra magego-inĩ. Ndagĩka itana na Ngai akũrathime na family yothe ya Clean Shelf othe acio na mũthuri ũcio gwĩtwo Ngotho. Ngai aro gukiriria ona muno makiria gwire andu mwe kuheana maita maingi ona utiuka gutiuma he mundu oigite teditana oigite pass ndiumaga kibeti-ini pass ndiumaga pulse from the heart. It's true. Yes. That's a deep word. Yes, okay. Yake twambĩrĩrie na ciũria iria twĩ nacio no twambe tũkũrane andũ arĩa maratwĩra twĩ pamoja ati ciũria maroria no kuga maroiga twĩ hamwe. Mustafa wĩ kũrĩ mwena wa Ngarari Gagĩkonyo wa thoko ya Kayole wa Monica acio na Dr. Hook timu witũ ya Movira nĩ kona coach wĩtagwo Dr. Hook na no rĩu aganĩta yathirire andũ nĩ manorire mahukio arĩa angĩ makĩgenda kigete kwenda ko detox. Anyway, tukiambĩrĩria na ciũria iria twamũkĩrĩte. Pastors, yes, etai arume amwe ta ya semina mumahe mataro mahote gũikara tarume kana magĩkĩre thikati matuĩke atumia. Nĩkĩ niĩ ndaikĩra nyũmba thaa 8 ndaire twĩna maesano wa mĩaka 12 tukĩhĩta njaũ ĩro-inĩ rĩa ũtukũ na ĩracokera tũhayũrĩte ndera mũthuri ndegũkĩra aroigire thiĩ kamĩethe aragucia mũrengeti tũgĩcoka nyũmba thaa 8 ngorire akĩng'orota nĩ mũthuri wa naku ũtoĩ atĩ he mawĩra ma thuri ũcio imagine mutumia era kuja agitegerera na njaũ na nduma angĩkora na mĩkora yo na mwana wa mĩaka 12 no njuge atĩrĩrĩ mutumia ũcio ena atĩrĩrĩ ũraiga mai arĩ inyue aramatiga mathiĩ atigĩrwo toro nĩ njuge atĩrĩrĩ he mawĩra mamwe na mutumia ũcio no tũtheke no ũndũ ũcio nĩ very serious tondũ wa rĩrĩ responsibility number 1 ya muthuri ni kugitira go protect nuona hindi yo na nikiona muthuri ona ne akoragwo ombitwo ena hinya ena icoka ona thauti ya muthuri ni kikoragwo wenditu yes na ona ngira nyamu cia ici cia kiria ri male animals no iguaga ona okoni miruthi thauti cia ni ko cinditu na koguo muthuri ombitwo wa go protect na njuge ni point of concern na nĩ wega o mũndũ arore akiugia atĩ muthuri mũndũ ethukathukie umenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wetwo nĩ Ngai kana wake ũthiĩ wa hikania rĩ ukamenya he ma responsibility mangĩ no mwaka wike ti mutumia atĩ ũtukũ nĩ ũrahingũra mũrango we wikarĩte yangĩhingũra mũrango aringwo no menya tene no iguaga tarĩ hĩndĩ ĩrĩa waiguaga tarĩ tene rĩ tũrĩ anini rĩ no igua anake magĩthiĩ handũ magĩthiĩ gũteire tu waigua mahathi makaiga kũu nĩ ndaiguaga ta mũthuri kũu tondũ mũthuri nĩ akorora ũndĩngĩingĩra atamara no kona challenge nayo haha especially rĩu andũ maga kũmenya role ciao na haha ndikuga nĩ mũthuri ũyũ wĩna thĩna okay gocia challenge ni uria areretwo nia tondu agĩkorwo areretwo akona ithe nĩguo ekaga rĩ no menya mũthuri ũcio ndarĩ na example ona ndingĩmũ blame mũno ingĩ blame harĩa ũrĩa mũrerete tondu he ũndũ atonete na nĩkĩo no mwaka tu rise up ta thuri tũte gũtirĩra imwana citũ tũte kũmonia responsibility na kũmera tondu maita maingĩ athuri matiaragĩria anake ao no kona anake nao ni mara spend muno time na manyina tunaona he maundu atangĩhota kũmenya koguo natumia ni matindĩke imwana oigwa muthuri agĩthia handu kamwe ukawera kimwana thina thoguo
nie kuona tundu 1 2 erute koguo gukwira atiriri niyo na ni ngihitirira mwanake uyu winake ucio wa 12 year old riu nyanjirie gucaria riri okorwo ni mamawe kana nĩ gukawe mũndũ ũngĩhota kũmũtirĩra wega nĩguo ndakana gĩtuĩke ndakana hana ithe yes pastor Jane mbona gatonya ngaigua ũguo pastor Iga na ngagĩtĩkĩrania nake no ndĩna woni tofauti na wake ũrĩa sawa wakwa nĩ tofauti ta imagine mũthuri etoroi mũtumia na mwana wa mĩaka 12 arugamirwo nĩ kĩmwana gĩa 12 years mathi gũteng'eria ng'ombe kũhĩta ng'ombe mũthuri eto na nĩ ũtukũ na mũthuri agathi na mbere ya gũkoma agokĩrio thĩ 8 cia ũtukũ ndĩramenya kaĩ makoranire na mĩitũ kana nĩ makoranire na kĩ ũcio nĩ mũthuri ũbĩilĩte ucio nĩ agwĩte kĩgerio reke twambe twĩtĩkire ona kana ũreretwo atĩa nĩ kũrĩ instinct kaũndũ keho Ngai ekĩrire thĩinĩ wa mũndũrũme atĩ mangĩigua mbuno ona gĩcagi-inĩ moya gũkũ kana icembe kana kĩrĩa kĩ hakuhĩ no kũngĩtuĩka gwaku mũtumia nĩwe woyaga icembe kana banga kana kĩrĩa kĩ hakuhĩ aigua mbu mũthuri agathiĩ bedroom rĩ ũyũ nĩ mũthuri wĩna gathĩna to be very honest yes nĩ tũkĩhino akorwo na party ya kũrega ũũ nĩ ndikũrega no ningĩ he kaũndũ Ngai ekĩra thĩinĩ witũ no gwĩkoguo hihi rĩ ĩyo mwena ũyũ ũngĩ mũtumia hiana kĩonania mũthuri ũyũ ndarĩ na batata ũhiũ wake no na kũrĩ o hau rĩ kĩũria nĩendete mũtumia ũyũ nĩ amwendete tondũ sincerely mũndũ endete ona kũigua nĩ athiĩ nja ũtukũ rĩ nĩ ũgũthiĩ gũceka ukimenya kana nĩ akĩonire ũru na nĩ ũgatitha rĩmwe kana merĩ number 2 mũthuri ũyũ nĩ ndĩra imagine atĩ mũgango atigwo ũtarĩ mũhinge atangĩkorwo ararĩ mũrevi nakoma nĩ mũndũ wa gĩthima atingĩhingĩra andũ na nja koguo nĩ akoma mũthuri atangĩkorwo ararĩ mũrevi niĩ ndĩ mũtumia ingĩetha andũ a rika rĩake mamwarĩrie ũyũ nĩekũbatara actually ũyũ nĩekũbatara conference yake wiki na athuri angĩ terĩ tondũ haha hena kĩũndũ gĩtarĩ kĩa mũtugo acha gĩkĩ ti mũtugo ũkome ona nyũmba ndũnahika toro ũyũ arĩ wake aranyuĩte ngorono koguo ũyũ rĩ ti mũtugo ũyũ conference ya next year ya rume tũkamba kũmũhũra iboko 4 nĩgetha agĩe na mĩtugo mĩega na no ndore mwena ũngĩ no ko mũtumia ũyũ rĩ agakorwo ena ũcamba mũingĩ nĩgwĩka hau nĩwekaga nĩkũgweta hau he atumia makorwo na ũcamba atĩ ona kawĩra gothe kendaga kũrutwo nĩ mũthuri nĩ ũire akona ahota gũcanjĩra mũthuri ndũgĩthondeke metha ĩno ũgĩthiĩ kũiga ndagĩka 2 rĩ nĩ ũire nyoda anjĩra kũhũrĩra na thondeka okorwo nĩ gwaka araka handũ mũtumia asuggest ha mũtigi yake next moment agaka no okorwo nĩ aragĩra mũthuri ũyũ ina wĩ kũmuonia atĩrĩrĩ we ndũrĩ mũndũrũme koguo ngwĩciria mũndũrũme ũyũ agakoma akaiga atĩrĩrĩ we tondũ nĩwe wathiĩ tuĩkire mũthuri wa nyũmba ĩno rĩ agĩtuĩkire mũndũrũme tondũ kaũndũ gaka ka equality nĩ koirwo na njĩra by the way equal opportunities nĩ kaũndũ kega no guoka nĩ roles o mane atĩ he mawĩra marĩa nĩ ma mũtumia he mawĩra marĩa nĩ ma mũthuri ona Ngai akĩũmba mũndũ amũmbĩte wega ena distinction iyo nĩkĩo mũtumia ekĩrirwo irio cia mwana na mũthuri ndaheirwo koguo Ngai nĩ amenyaga mũthuri ndangĩongithia nĩguo nĩ ma mũtumia ũyũ ongithia no rĩu gũkorwo mũtumia nĩ ũndũ wa equality ĩno nĩ atuĩkire gũtaũrwo na njĩra njũru rĩ rĩu etĩkĩtio na nyũmba nĩwe ũkuga it is true rĩu nĩ possibility hena possibility ũguo no hakorwo hahiana tondũ mũthuri angĩigua hĩndĩ ciothe aitĩrwo maĩ mahehu rĩ agĩtagwo atĩrĩrĩ we ndũrĩ mũthuri rĩ kana ũga challenge ũkaigua atĩrĩrĩ tondũ we nĩwe mũthuri ndũgĩkĩona no mehe maũndũ mangĩ ona tawe ona mũtumia he athuri nao matũra makiuga maeraga mũtumia we ũkĩhiana tao wa aruga irio handũ ha appreciate ũgacoka kitchen gũthiĩ kũruga no menya he andũ mũtumia agĩrora ũguo akiuga atĩrĩrĩ gĩthiĩ ũruge enda ũpike koguo no mwaka atĩrĩrĩ onawe ũrĩ hau tuiga ũguo nĩguo ũhiana no nawe wĩceke kana nĩ waneka ũndũ ta ũcio ũkanyihia mũthuri waku rĩu nake agũtigĩra responsibility ndĩna pastor Jane areganĩte na ithuĩ mũno niĩ acha ndireganĩte na inyuĩ reke njuge atĩrĩrĩ ũndũ wĩgiĩ kũhe mũthuri gĩtĩo gĩake nĩ kĩho na hatirĩ nganja na mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo gĩake tondũ hĩndĩ ĩrĩa akũheo gĩtĩo gĩake onake nĩ akiuga gĩthiĩ na mbere
however kwĩ maũndũ mamwe bwana Gatonye ũndũ ũmwe ndaigua hau nĩ pastor agweta na nĩ ũthumbũraga atumia aingĩ ithuĩ twĩ bamĩrĩ ya mũhĩrĩga wa Sara ndingĩmenya na nĩ ingĩenda hihi ũmũthĩ mũndeithie no rĩu pastor Julius nĩ agĩtigire no iguo hanaga kĩrĩa kĩngĩtũma mũthuri akoerwo ngirovu ĩno cenjia nĩ ngũcenjia na nĩ ũndũ ũngĩka hau atĩ hehe ũkagua mũndũ araiga atĩrĩ ndũkĩnyitire kametha kau nĩ ngwĩka kaũndũ kau nĩ gekũnina thikũ 3-4 rĩu mũtumia tondũ ndendaga gũtinda akĩrwo rũciũ matukũ 3 ũgakora rĩu nĩ merutire kwĩĩkĩra niki itumaga tondu ninyi wigwe muthuri ego atiri na hiyo no kumura winyihĩtie kagoba ukarega kiugo kia mbũri ni kũu nĩ kuĩ ndũgĩtũhũrĩrĩre ona mĩcumari ho na nyundo nĩ nguona ona ki ndũhũrĩrĩre rĩu no hatumire atumia no mokire na niĩ ndiriga mutumia ime muthuri wake gĩtĩo kĩo nĩkĩo gĩokĩria atumia makiuga atĩ niĩ ndigetinda ngiuga ũndũ ũko nĩguo na mutumia haicĩte sturu kana haicĩte mũtĩ gwĩtuĩra maembe tondũ nenda gũthi kwendia rĩu koguo ingiuga atĩrĩrĩ ona wathuri nĩ matuĩka kwĩrivariva sawa eke tukinyie kiuria kiu hau no undu umwe twauga ne ati muthuri uyu ni undu either wa gitumi kimwe kana kira kingihega thina tondu ungiuka gurekereria mutumia waku agethane na njau utuku na ni tuhire exactly utigwo toro ho hena gathina no riu ni twageria gukirora maundu maria maingi mangiko macungiriirie thina tocio no ni wega tuge atirire muthuri wira abati gukora akiruta muci ndungigwa ati nyunja kwina andu maragera njau wira mutumia umoka rore thina ngiro kwera guoya no me loko na hiyo guoya no it's possible kwa ndo na chari me guoya kama nyani ndigo thoni kana mundu anaguthwo ngeta koja iskadi no kuthana gongeta ukamboga feint ta kureitha iya na hutio ngeta ndairie mutumia kama nyani uko ndikuma reke no aciari ihe ni irota ihe niguo ni ma true ni itige gutunio muno ndiroiga ati mwana wa kahia no kuguru ati nigetha atuike mundu rumei no ni arerwo wega yes ona ragwo ma oni wira wa muthuri ni akamenya na akarekwo kidogo akagenda tumathina kidogo nigetha akagibia kuhakisha kikabia gwiciria anja tika uro ati mama gatengera ati mama gatengera kigwere mwe ukaga gukioe kioe no na kio kiendo tondu rimwe ni cinyihagirio wendo in the process ya kumio riu kumomio uguo niguo wendo tondu thina turaikara ri ne nyomo thina turaikara ne nyomo wa mutu soft nikuga ndago survive thi ndago survive nikuga no menyo na ngari ya kokore gituru na kore Germany ri na Japan ni igyo thingo test kana ci sawa ikoneka ngari no survive ni mwagitoni uyu maundu mothe ro mahoka muna yatiriri wendo uyu ri ni gwaka ndagwaka twetana ugathie ni tago tough love tari ni ndakorire Facebook ni metwo ni andu 10,000 10,000 no wajitete kiugo kigo tumo no wajitete mbwe ozo no wale mono aela ozo no wale mono riu ingio kire hanyambie kunyihika kiriraga ngiuga thĩ ndarumo sa no mwaka ũyũ ameta muthuri eni no thi na mbere na maundu ona itakehurire ngoda athire muciĩ na ngĩrĩa ngima na ngĩkoma wega mũno kwa mama ngĩ depression kwa ndo magena depression mwana wa mũndũrũme nĩ arutwo gũkorwo hana mũndũrũme anyway tũgũthiĩ na mbere na Pastor Jane na Pastor Julius thank you nĩ ũndũ wa gwĩka na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM ndakwĩra ũhoro wa kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ kambuni ĩtwo Betika na kambuni ĩno ĩna mũtaratara ũretwo BNC ũyũ nĩ mũtaratara wa kũnyitĩrĩra timu cia mũbira wa magũrũ kũrĩa mashinani angĩkorwo mwĩna timu teno nĩ wega timu ĩyo ĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩrwo iheo icio cia mũbira itigagĩcoke gũtuĩka nĩ ikũrĩra thĩ namba ya thimũ ya Betika nĩ 0729 290 290 0729 290 na tugathie na mbere na SMSs iria twamukirite pastors hey second opinion he mwiritu ndirenda kuhikia noti wa kanitha witu no wa kanitha ungi ndira mutwarire kanitha-ini kwi pastor witu pastor akijira tuhoe
na twehinge Ngai atuonie kana niguo nie ne ndahoire no ndiehingire thutha wa 3 weeks pastor ngithikumuria akinjira ni arona nduma kiundu-ini giki giothe ati tuhoe ringi hindi no ngiona ngani serious ngihinga na ngihoya muno o ringi ndacoka kwi pastors aroiga union ino itu ina nduma ona aranjira korwo kwahotekeka nganje maundu maya mothe njeterere Ngai ta hei woni wanyu inyuĩ pastors ingĩamba kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ona twĩ ndungata cia Ngai yes Ngai nĩ egũkuonia ũndũ no agĩrĩirwo gũkorwo confirmation na no maũndũ maya megiĩ kĩhiko bwana gatonye nĩ mendaga mũndũ we mwenyewe ũkamwĩra etuĩre itua rĩake we ingĩkũria atĩrĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga Ngai aragia na thayũ wĩna thayũ igũrũ wa relationship ĩno nitwerie nduma na ũtheri na kila kitu na wĩna pastor mwega nĩ ekũrie mũhoe we wĩna thayũ tondũ Ngai aragĩria andũ ake na thayũ angĩkorwo ndũrĩ na thayũ wĩna nganja-rĩ ndũgathi na mbere ĩyo nĩyo nduma ya kĩroho no ngĩkorwo ngoro yaku ĩna thayũ-rĩ na mũirĩtu ũkona nĩ mũhonoki na mũirĩtu ndarĩ thĩna-rĩ no ngoro yaku ĩna thayũ piũ gũtirĩ handũ ĩragũcuku nĩ wega ũkĩre pastor weri ndũrona nduma ũraigua thayũ tondũ rĩ gũtigakorwo rĩrĩ pastor hihe mũndũ monete angĩhikia tondũ ndanaigua kĩcite icio nyingĩ akorwo ndĩngĩ pastor ndakũmũhagĩra hihe mũndũ monete na makagia na maũndũ mau mothe nĩ tũmaiguĩte pastor akohe mũndũ onete ũyũ nĩwe mwega na ũyũ wa kanitha ũyũ noguo akona tondũ nĩ athiĩ kũrĩ ũngĩ gũkarehwo kĩũndũ pastor could be right no mũndũ ũrĩa correct view nĩwe na Ngai na thamira ya ngoro yaku onake mũirĩtu mũrie wĩna thayũ mũndũ ũngĩ wa kũria nĩ mũciari mũrĩa hoe aigue na thayũ-rĩ enda na mbele ndanaigua pastor kanitha nĩ kũrĩ pastor metagwo Kakara Kakara nĩ kuga pastor yũndũ ũkaigua nĩoya mũirĩtu nĩaigĩrĩra mwanake kana mũcirika oguo ona ũngĩ ngĩigua nĩaigĩrĩire mũcirika mũirĩtu warĩ na ihu rĩake rĩa wiki cigana ona rĩu kanda ĩno nĩyahagĩrĩrwo koguo no ũguo waiga nĩguo pastor sure this maũndũ maya nĩmekĩkaga no wega kũrora no harĩa ndĩrarigwo nĩ atĩa nĩ kũrĩa andũ amwe ũroraga ciĩko ciao na ũkarora ũkona ũyũ nĩma nĩ mũndũ wa Ngai uyu ni pastor tetukanĩtie na rĩu no umenye pastor tetukanĩtie na ndũgũtinda ũkĩrora mũndũ no umenye rĩu mũndũ ta ũyũ nake no ũkĩrigwo kana hihi Ngai ngĩmwarĩirie ndikĩũĩ edipena oguo ũraiga atĩrĩrĩ maita maingĩ-rĩ no menya he ũrĩa ũngĩigua we number 1 ngĩũria atĩrĩrĩ mwanake ũyũ arathiĩ gwĩ pastor nĩkĩ in the first place kodũ onake he ũndũ ngũratha igwe na thayũ most likely agithie kuuria kana relationship ni sawari no koni araigua hatarĩ na thayũ thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũndũ wake no nyende kũmenya atĩrĩ no menya aiga kanitha tofauti different nĩ denomination nie tondũ he maũndũ mamwe makoragwo me maritũ ũkona atĩrĩrĩ ũrĩa mũtaratara ũrũmagĩrĩrwo for example kanitha fulani-rĩ tiguo yarũmĩrĩrwo mwena ũyũ na angĩkorwo foundation cia nona religion nĩ mataga mũno thĩinĩ wa kĩhiko tondũ mũngĩkorwo mũtiahota kũiguanĩra on that foundation nĩ thiaga ũkona andũ nĩ matigana nĩ mahĩtania tondũ mũtumia no aige atĩrĩrĩ tũrĩthiaga kanitha gwitũ nawe wareretwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩ ũkaiga ithuĩ tũrĩthiaga na gũkũ ciana cia ciarwo rĩu hakagĩa confusion ũkaigua rĩu nĩmwanjire kũgucanĩria ciana rĩu mũngĩkorwo mũtarĩ na agreement from the beginning ũndũ ũcio no ũrehe thĩna koguo nĩ bataire ũrore wega na maitho maku physical na spiritual wambe ũrore atĩrĩrĩ nĩ mũretĩkĩrania na kũrĩa okorwo kanitha gathiaga tondũ nĩga nĩ tofauti-rĩ maũndũ marĩa tondũ he kanitha ikoragwo nĩ different no ireka maũndũ almost the same wambe ũrĩte nĩ wetĩkĩrana namo tondũ angĩkorwo ndwetĩkĩrana namo-rĩ nĩ agakinya kahinda mũkahĩtania nĩ ũndũ he mĩciĩ mĩingĩ mũno ũmũthĩ ũkoraga mũtumia ndarathiĩ kanitha mũthuri athiaga kũndũ kũngĩ no gũtiguo Ngai abangĩte Ngai endaga gũkorwo mũciĩ wĩ handũ hamwe koguo ngũkwĩra atĩ wĩ ta mwanake-rĩ pastor no ũkorwo nĩ ararora akona atĩrĩrĩ he maũndũ mwena ũrĩa matangĩtwarana na mwena ũyũ na hau nĩho agĩkorwo akĩona nduma na kuona nduma ti kũmaanisha atĩ matingĩikania no hoe na mwagri
na woni otheri na muthi na mbere ona nä kå gatå agä kå he ndumarä pastor twahoe ndume ä no kä handå ha å gä tigithanie rä menda-inä tondå na ningä nduma ndä gä yahota å theri basic line haha bona Gatonye nä mwä rä tu å rä må honoku tondå nä ho kiuga kä a Ngai kiuga nduma no theri itirä hä ndä ikagä a ngwatanä ro nduma yå kaga hä ndä ä rä a å mwe atarä må honoki kiugo kä a Ngai gä kaiga atä rä nduma no theri itikagä a ngwatanä ro no ngä korwo mwä rä tu nä må honoki mwanake ndarakiuga nä må honoki basic line kiugo kä a Ngai nä mahingä tie nä mahingä tie principle ya kiugo kä a Ngai gä a kä hiko number 2 agä korwo nä wendete må tumia å tondå mwä rä tu tie ndå the må ndå endaga wendo wa gukana muhikia ndukarege mundu uria ngoro yaku yendete na igethurira tondu wa mundu ungi ndukana tule na rumena rwa pastor atumire ndige mundu uria ndendete ito hata nigio na meriro koguo twamwira thuthurie we mwenyewe ngoro yake deep down in fact we no kugia na anja no gutua itua okorwo ni kuhoya hingio ringiri athie acarie anja kuma kwi Ngai na aje ori niyo kumuteithia tondu Ngai no ari nake directly tondu Ngai iko very personal dakahikia head decision aka make igakorwo i personal no atiga muiritu uyu ogwo pastor iga ature na thina ngoro-ini igo ni wendete kana athie na mbere ahikie mundu akore ena mathina mangi ogwo ni etuire itua na kana blame pastor na no ega akimenye agigitua itua ria guthi na mbere na kuhikia muiritu we mahota kuhitania kiundu-ini giki na pastor most possible kogwo akorwe ready tayari ati hihi koge kirito hano kiume kanitha-ini ucio tondu pastor ne ukina kama kimuhuthia ndikiwe sawa tugutithia nigetha tuthomerwo mohoro ma thaa ithatu itigarĩtie ndagĩka itarĩ kũraya ndagĩka ta ithathatũ no tutanakinya hau maũndũ merĩ kana matatũ ma naihenya wa mbere nĩ atĩ